Nĩ twacokereria na tũrĩ o haha na chef Mũnyinyi, no tũrathiĩ na mbere na ũrugi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩikĩria tũkwanjĩrĩirie gũthondeka gathubu ka nyanya, oho nĩ tũgũthondekaga kĩndũ kĩretwo croutons. Ikinya rĩu rĩngĩ narĩo, chef, tũgũkorwo tũgĩthiĩ? Ikinya rĩu rĩngĩ ndĩrenda, sorry, ũtherũkĩrie pasta. Koguo njoki ĩno, ici nacio ndute mwaki-inĩ tondũ nĩ ciahĩa. Nĩguo, na Njigĩrĩre niĩ hau. Ngorwo ngĩtinangia ngũkũ. Njĩre mwĩroreri harĩa mũciĩ, ndĩrahũthĩra gĩthũri kĩa ngũkũ, nĩkĩo twĩtaga chicken breast. Chicken breast. Na ngũkorwo ngĩtinia square kana cubes. Nĩ harĩ stir fry ĩngĩ tũtinagia tũceke tũraihu, rĩu yetwo Mongolian, tũtinagia cubes. Mongolia nĩ kũrĩa yumĩte. Na wa kerĩ, formula ya gũthondeka ngũkũ ĩrĩa ũraharĩrĩria. Nĩguo. Na wauga no ngorwo ngĩhũthĩra ngũkũ kienyeji? Nĩguo, na rĩngĩ he mũndũ ũtarĩaga nyama ya ngũkũ, no ahũthĩre beef ya Ona ng'ombe. Ng'ombe no ĩthondeke Mongolian beef? Yes. Ah, very good. Rĩu haha naho rĩ, nĩ ndekĩra maĩ haha. Nĩ mekũhiũhĩte, koguo nĩ gũtherũka me hakuhĩ gũtherũka. Kaingĩ tũgĩthondeka spaghetti kana pasta, andũ aingĩ mugaga ciao iratuĩka ngima. Ituĩkaga ngima nĩkĩ? Nĩ kĩndũ twĩtaga cooking time na gĩthũngũ. Cooking time? Yes. Ndagĩka iria ũrahũthĩra kũruga. Nĩguo, kaingĩ arĩa mathondekete kana kambuni nĩ ĩkoragwo ĩheanĩte kahinda ga kũruga, kana nĩyo twĩtaga cooking time. Nyingĩ maugaga ndagĩka 8 to 12 minutes. Ndagĩka icio 8 rĩ, nĩ gwĩkĩra maĩ haha na spaghetti ciakwa kana pasta, kana nĩ gweterera maĩ mambe matherũke ndagĩka 8 njoke njĩkĩre pasta? Nĩ ũtaimithie maĩ matherũka, wekĩra pasta ũguo wambie gũtara. Nyanjie gũtara. Ndagĩka Rĩu icio. Ndagĩka 8 rĩu, koguo ndagĩka 8 ti kuma Ti kuma rĩrĩa ti wambirie kuma rĩrĩa gũtherũkia nyanjĩrĩrie maĩ. Gũtherũkia maĩ. Aca. Ah. Nĩ rĩrĩa wekĩra maĩ-inĩ mau Na mahiũ. Maĩ makwa mahana ta gũtherũka maratherũka. Nĩguo tũthiĩte wega, tũgwĩkĩra gacumbĩ hau Koguo nyambe thĩinĩ. Njĩkĩre cumbĩ haha thĩinĩ. Ĩĩ, na tũmaguta tũnini ta 1 tablespoon kana gĩciko kĩmwe gĩa kũrĩa. Maguta mateithagia pasta itũ ndĩkanyitane. Ndacenjia board yakwa na kahiũ, tondũ rĩrĩa tũrahũthĩra nyama, especially ngũkũ kana nyama yothe white meat, nĩ ĩkoragwo na kĩndũ twĩtaga salmonella. Ũngĩrora haha ndĩratinia manene manene. Koguo hena formula. Hena formula. Gĩkĩ nĩ gĩtũngũrũ kĩa mahuti kana spring onion. Ũmũthĩ ndona ũratukania cierĩ nĩkĩ? Nĩgetha igĩe na different flavors na marangi still tofauti. Tugaga irio nĩ art, food is an art. Ũmũthĩ ndinona wa marinate nyama kana wekĩra mĩcamo ĩtiganĩte thĩinĩ wa nyama ĩno ya Mongolia chicken. Waga gwĩkĩra mĩcamo nĩkĩ? Kana kuma mwena ũcio matiendete mĩcamo, kana he formula ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra? Haha hena kĩndũ ngũreheire gĩtagwo sweet chili. Oh, sweet chili. Sweet chili rĩu nĩyo ĩna flavor ciothe. Oho nĩ tũgwĩkĩra garlic na black pepper. Ngwenda twambe tũ brown kĩndũ tugaga searing. Ĩno kana nyama. Kũ brown nyama, tondũ kaingĩ rĩrĩa tũraruga nĩ ngoretwo ngĩona andũ makĩhũthĩra soy sauce. Kũ brown nyama nĩ njega, no nĩ ĩrĩ sodium, kĩndũ gĩtagwo sodium, koguo ti wega kũmĩmenyera mũno. Rĩu niĩ nyendete method ĩno ya kwamba kũ brown nyama, ngacoka ngongerera rĩu mboga citũ. He andũ maugaga ũngĩkĩra gĩtũngũrũ ũcoke wĩkĩre maguta, maguta acio nĩ meyũmagĩrĩria kana nĩ menyitagĩrĩra gĩtũngũrũ-inĩ gĩaku na ti wega. Ndiũĩ kana hau hena ũma kana no mĩario ya taũni kana Nĩ kĩndũ njũĩ njĩraga andũ nĩ rĩrĩa tũrathomithia nutrition kana kũrĩa wega, hũthĩra maguta marĩa magĩrĩire, ndũkahũthĩre mũno maya solid, tondũ nĩmo menyitagĩrĩra nda. No ũngĩhota liquid kana olive oil, nĩmo maguta marĩa the best. Andũ maugaga ũngĩkoroga mũcere na gĩciko anga nĩ ũkũnyitana kana ũkimane. Ndiũĩ kana pasta no ũhũthĩre kĩndũ o gĩothe. Pasta ĩthondeketwo na ngano na mũtu wa ngano. Eh, nĩ by product no mũcere na starch no nĩ kĩndũ tofauti hanini na pasta. Nĩguo na ndinona twathima maĩ. Mendaga maingĩ maĩ megũkunĩkĩria. Nĩciatigia hanini. Nĩ Nĩ itigĩtie hanini. Okay. Ndikwenda ihĩe mũno tondũ no tũrĩthondeka sauce Oh, ya koguo gũfinish. itikahĩe mũno. Kahĩe mũno. Rĩu karati na broccoli nĩ tũrĩciriga o ndagĩka ĩmwe tũcoke rĩu irĩthiĩ ngũkũ-inĩ twarĩkia. Ĩno tũkinyĩte ha? Hau tũtigĩtie o hanini nĩgetha Na ndĩrenda njĩkĩre kũruta gĩtũngũrũ. rĩrĩ. Eh, Ndĩrenda pasta. kũruta pasta. Twĩkĩre maĩ mahehu. Tũrekĩra maĩ mahehu nĩkĩ? Maĩ mahehu pasta-inĩ mateithagia ĩtige gũthiĩ na mbere kũhĩa. Yes. Mwĩrori gũkũ nĩ kũhiũhire mũno no ningĩ ndĩrenda twambe tũikĩrie ririkana ũmũthĩ tũraharĩrĩria Mongolian chicken oho twĩna gathubu keho ka nyanya. Tũgũcokereria tũkorwo tũkĩona hihi maumĩrĩra ma irio cia mũthenya wa ũmũthĩ megũkorwo mahana atĩa na hihi irio ici igũkorwo igĩcama atĩa. Nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ coka.